to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mitambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of acknowledgement. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukurana mugambo wa Ngai riria araria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu. Kwenjera kiugo. Tiga niwe Jesu ingihana tiari, tiga niwe Jesu ingihana tiari, angarire ndi mwaka mutharie ni ngoma, tiga niwe Jesu ingihana tiari, niundu wa tha ciaku ukinjaka ringi, tiga niwe Jesu ingihana tiari, tiga ni tha ciaku ingihana tiari, tiga niwe Jesu ingihana tiari, tiga niwe Jesu, tiga niwe Jesu, tiga niwe Jesu ingihana tiari. Mwathani witu agocwo. Wi mwega muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves TV. Ona ni ndi mwega na ndi muhonoku. Jesu ni mwathani, ngoro yakwa ni njega. Haleluya. Honokete na ngenda Ngai na Ngai wa guikara gwake na Ngai wa wega ni tondu wa tha ciake iria nginyagiriria o muthenya. Ngacokia ngatho ni kuheo platform thiini wa mutambo uyu wa Pacific Waves na nigetha ngurehere kiugo kia Ngai. Na hari undu ngwiraga na ndigatiga gukwira maundu maria tukurehagira guku ni maundu mega utangiigwa na andu aingi. Haleluya. Riu ni njui ni urathimitwo muno na nginya umuthi ri no ukurathimwo. Mwathani agocwo. Ni ndihariirie kugayana nawe kiugo kia Ngai. Ritwa riakwa ni Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga na hunjagia na kanitha witagwo Church of Revelation God's Star Ministry. Headquarters citu ikoragwo Nairobi, Ndagureti Kabiria. Kiugo kia Ngai kia muthenya wa umuthi tugukiona ibuku ria Ahibirania 9 muhari umwe tu wa 14 na ni tukurathimwo. Githitha na ni nguthoma. Githi thakame ya Kristo o we werutire Ngai etale na kaugu na undu wa roho ria uturaga tene na tene ri ndingikiriria muno kumutheria thamiri cianyu niguo mutigane na ciiko iria irehage gikuo na mutungatagire Ngai uria wi muoyo na nitukuhoya. Kiugo giaku Ngai kiigana tawe. Roho mutheru wa Ngai ni ndakunyita ugeni mundu wothe ukuigwa kiugo giki kirotuika gia kumurathima. Ni ndagucokeria ngatho Ngai ni kumenya we wi Ngai na wi hinya ukawaririe ngoro citu na nigetha tukugoce ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kwaria uhoro wa riri, the power of the blood of Jesus, kana hinya wa thakame ya Jesu. Haleluya. Ndirenda kwaria uhoro wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo o tole kiugo kia Ngai kiaria giatwira atiriri, githi thakame ya Kristo o we werutire Ngai etale na kaugu na undu wa roho uria turaga tene na tene ndingikiriria kumutheria thamiri cianyu niguo mutigane na ciiko iria irehage gikuo na mutungatagire Ngai uria wi muoyo. Mwathani agocwo. Ndikani uri wakira uguo ugeciria hinya wa thakame ya Jesu ni tondu ni twaragia ona ni tuhoyaga the blood of Jesus, the precious blood of Jesus. Na riria ndirekaga Bible study ndironire the blood of Jesus igwetetwo 700 times in the Bible. Hallelujah. Rekwe mundu etagwo Peter ni ariti horo wa precious blood of Jesus. Ungirora mundu ngita John ni ariti horo wa the blood of the lamb. Koguo ri uhoro wa thakame ya Jesu Kristo ri wi Biblia-ini na gutire mundu toy
gikuo kia Jesu Kristo mutharabaini wira uria kirutagira miturire-ini itu mwathani agocwo. Like now twerekeire horo wa Easter holiday, uhoro wa gucerekera gukua na kuriuka kwa Jesu. Riu no korwo ringi wi hau no nduri wamenya maana ya maundu macio mekagwo, kana ona Jesu akuire niki, ona thakame yo aitikire niki. Mwathani agocwo. Ni ngwenda gukwira atiriri, thakame ya Jesu Kristo ni ya goro muno na gutire kindu gikirite thakame ya Jesu. Haleluya. Mirimu ri ndingitiria thakame ya Jesu. Haleluya. Ngoma ri citingitiria thakame ya Jesu. Haleluya. Ona kungikorwo ni uthamaki uriku kana uriku ndungitiria thakame ya Jesu. Ni ngwenda gukwira atiriri we uriganirwo ni kuri na hinya thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kiria gigutumegia na hinya thiini waku wa mbere ni kumitikia. Ungikorwo tetikitie thakame ya Jesu ndingikurutira wira. Bwana Yesu asifiwe. Na ndukanaria uhoro wa Jesu, ndukanoge thakame ya Jesu tu, tondu Jesu ni aingi thiini wa Biblia. Na ihinda riri mothamaki maria mahuranaga na ithuiri ni mendaga gu specifyirwo uraria uhoro wa Jesu uriku. Mwathani agocwo. Na ikio mundu agirwo kuga atiriri, in the power of the blood of Jesus Christ of Nazareth. Jesu Kristo wa Nazarethi, thakame yake ni turaria uhoro wayo. Mwathani agocwo. Tondu tungiraga gu specify uguo ri thakame ni jingi na Jesu ni aingi, no ni hari umwe turaria uhoro wake witagwo Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani agocwo. Riu ri reke twambe turore atiriri, thakame no ya Jesu ri irutaga wira uriku wa mundu riria wamitikia. Tondu ndakwira atiriri, ni wagirirwo gwitikia thakame ya Jesu na nigetha ingire thiini waku ikurutire wira. Haleluya. Kindu kia mbere, thakame ya Jesu Kristo itheragia andu kuma mehia-ini. Haleluya. Mwini umwe araigire atiriri, ni ndihokete thakame, o thakame o ya Jesu, thakame niwe gutheria, ni ndihokete o thakame. Mwathani agocwo. Angikorwo wina rihia wina rio, wite thakame ya Jesu Kristo yeheragia every stain in your life, tondu there is power in the blood of Jesus. Hallelujah. No koni ratigite kwihoka thakame ya Jesu, ni ngwenda gukwira witikie thakame ya Jesu Kristo ni ri hinya na ni rutaga wira. Undu wa keri uria ikaga itheragia mundu kuma kwi mirimu iria iremaga. Ni kuri mirimu iremaga thibitari na ni kuri mirimu ndagitari matari na tiba yayo. No ni ngwenda gukwira atiriri, uria wothe witikagia thakame ya Jesu na mitunda iria arahurirwo ni amukagira kuhona, na gutire muthaiga wi hinya ta wa thakame ya Jesu. Haleluya. Ungikorwo no ndu ukugiteire hinya, taru andu aria magiagwo ni ma infection matathiraga, ukageria kunywa ma antibiotic, ukagia mirimu ingi hinya ra kugitira hinya ya diabetes, mirimu miritu ya chronic diseases. Ni ngwenda gukwira atiriri, ati mirimu iyo yothe ni iri matu, na riria warieria thakame ya Jesu iguru ria mirimu iyo kinya ya kuhingana githuri ri ni iguaga, tondu thakame ya Jesu wira wayo ni gutheria. Haleluya. Wi hau na wina murimu urakugitira hinya, katika jina la Yesu ninanena damu ya Yesu umuthi ndoka studio nguite horo mwega wa thakame ya Jesu na wira mwega uria raruta miturire-ini itu, tondu wa mbere ni ratutheria mehia, undu wa keri ni ratutheria mirimu na ngoma. Haleluya. Ngoma cia mihiriga yothe iria ciukaga igetuma na ingi igatumwo hindi ria wagweta ritwa ria thakame ya Jesu, hindi ria wagweta thakame ya Jesu, ngoma icio ni guthira ithiraga, ni kuhotwo ihotagwo, ni kugwa igwaga thi. Mwathani agocwo. Muthenya ungi ngomete ri ndirareherwo kioneki, ndirona ndikomete rumu iria ngomaga, na riria ndirakomete haroka muiritu, na muiritu ucio riria arokire ri kumbe ndarari mwanadamu, arari pepo, na hindi ria arakinyire ri ndirona njia kurekereria powers cia ngoma nigetha cingore hau ndirari.
na niĩ toro-rĩ ndĩrekora ngiuga atĩrĩrĩ, I believe in the blood of Jesus. I believe in the blood of Jesus of Nazareth. I believe in the blood of Jesus. Ndĩronire mũirĩtu ũcio Azirai aragwa rĩrĩa ndĩramumirie nja-rĩ, tondũ nĩ ndĩronire nĩ ndamũkururia ndamũtwara nja-rĩ, ndĩraiguire ũria atĩrĩrĩ, kwa nini amekushinda? Aiga atĩrĩrĩ, ameita damu ya Yesu ikajaa rumu yote nikazirai. Haleluya. We hau na nĩ ũriganĩirwo wĩra ũrĩa thakame ya Jesu ĩrutaga. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtoragia ngoma cia mĩrimũ, ĩrĩa ĩtoragia ngoma iria irahũa nawe. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara, ũrabatara itharaita rĩmwe tu rĩtagwo thakame ya Jesu, na hĩndĩ ĩrĩa wamĩgweta mĩtego ĩrĩa ũgũtegeirwo yothe ĩgategũka. Hĩndĩ ĩrĩa wamĩgweta mĩrimũ ĩrĩa ũkũbangĩirwo ĩkabangũka. Hĩndĩ ĩrĩa wamĩgweta maũndũ marĩa mothe mekwerekereirio harĩwe nĩ kũharagana maharaganaga, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta thakame ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ĩtũmaga ĩhotanagĩra andũ kũrĩ ikuũ, nĩ tondũ kũrĩ andũ matatĩraga kwago, ona kũrĩ andũ matatĩraga gwĩka maũndũ moru nĩgetha matũnũhe tũkue. Haleluya. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona magĩthiaga ũgo-inĩ wao, ona magĩthiaga ngoma-inĩ ciao, nĩ kũrĩ na itharaita rĩmwe tũhetwo rĩtagwo thakame ya Jesu ĩtoragia nginya gĩkuũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ hau, ĩtĩkĩra gwĩtĩkia thakame ya Jesu ĩkũhotanĩre ũmũthĩ maũndũ-inĩ marĩa makũgĩtĩire hinya. Bwana Yesu asifiwe. Thakame ya Jesu ĩtũmaga ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtũre wega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kuma nja na tweta thakame ya Jesu yũkaga ĩgatwĩkĩrĩra bond, ĩgatũnyitithania wega. Koguo we ũraigua ta tũrĩ na ngwatanĩro njega na Ngai, ĩta thakame ya Jesu Kristo ĩkũnyitithania na Ngai we mwene. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtuĩka mwega. Mwathani witũ agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu-rĩ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Jesu Kristo mwĩrĩ-inĩ wake kwaumire thakame maita mũgwanja mwĩrĩ-inĩ wake. Ngai witũ agocwo. Na angĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ weciria ũguo-rĩ, nĩ ngwenda gũkũrehe gũkũ gwitũ gwa kwenjera kiugo, tondũ gũkũ to kiugo tũheanaga kiugo kĩna ũri kĩru kĩrĩa ũtangĩigua kũndũ kũingĩ. Mwathani witũ agocwo. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thakame ya Jesu yaitĩkire maita mũgwanja mwĩrĩ-inĩ wake. Na nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, why 7? Nĩ tondũ 7-rĩ is the number of compression. Wĩra ũrĩa Jesu Kristo okĩte kũruta katika ulimwengu alikamilisha, na nĩkĩo thakame ĩyo yaitĩkire maita mũgwanja. Mwathani witũ agocwo. Nĩ ngwenda gũkũririkania ũndũ wa mbere. Hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo atanakinya kwambwo-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga Gethsemane, athithinire thithino ĩgĩtata thĩ ĩhana matata ma thakame. Mwathani agocwo. Koguo-rĩ nĩ kũrĩ thakame ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire ĩhana ta matata ma thakame. Ĩyo nĩ thakame ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ thakame ĩngĩ yaitĩkire hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo Jesu ahũrirwo nginya ngundi, agũthirwo ngundi ũguo, thakame ĩgĩminjũka. Na nĩ tondũ wa thakame ĩyo-rĩ nĩ tũtheraga. Ndiũĩ kana nĩ weciria Jesu nĩ ahũrirwo ngundi na nĩ ahũrirwo na kũgũthwo kũu gũkiuma thakame. Thakame ĩyo twamĩta-rĩ ya ngundi ciahũrirwo-rĩ nĩ tũhonokagia. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu koguo-rĩ nĩ kũrĩ thakame ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire kuma ũthiũ hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo ngundi na akĩhũrwo na nĩ kũrĩ ĩngĩ ahũrirwo gũkũ Makai na gũkũ ĩyo nĩ ya gatatũ, akĩhũrwo gũkũ. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona, ũngĩkenda kuonia mũndũ nĩ ũmũirĩte mũno-rĩ, ta mũgũthe rũhĩ, mũndũ ũcio acokaga thĩ. Rĩu Jesu ahũrirwo ciratũma thakame ĩitĩke. No gĩtũmi kĩa omĩrĩria macio mothe-rĩ, nĩgetha niĩ nawe tũkahonoka. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũikara hau ũkĩnyarirwo nĩ ngoma.
itikie kwina ithara itari na hinya litagwo thakame ya Yesu. Haleluya! Na nimekuja kukuambia mimi ni mshuhuda ya kwamba damu ya Yesu inatenda maajabu. Kile wetikie, kile weke, ni wewe umetikie na miende na nigethe kurutira wira. Bwana Yesu asifiwe. Kwina thakame nge Jesu ohereirwo gituge-ini, akiohererwo gituge-ini, akihurwo 39 stripes, nayo niwe tuhonagia. Mwathani agocwo. Nura imagine mundu ohereirwo na timehia make, mundu ndari wehia hitie, akiohererwo gituge-ini, akihurwo mitunda 39 nigetha ithuĩ tuhonage. Haleluya! Wewe hau ũrathĩnio nĩ ũndũ ona ũmwe wa mũrimũ, ĩta mũtũndũ ũmwe wa Jesu. Arĩa mathĩnagio nĩ nda, arĩa marathĩnio nĩ magũrũ, arĩa mena thĩna wa mũgongo na mahĩndĩ, we ũtaumaga harĩ ũrĩ na nĩ ũranjĩrorera. Ndĩrenda wĩtĩkie mũtũndũ ũmwe wa Jesu. We ũcarĩtio mũrimũ thĩinĩ waku ũkaga, nĩngwenda gũkũrehere ndũmĩrĩri njega. Ngwĩre wega biũ, nĩ kũrĩ na thakame ya Jesu ĩraruta wĩra nĩ ũndũ wa mĩtũnda 39 ĩrĩa ĩrahũrirwo mwĩrĩ wake wothe arauma thakame. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ na thakame ĩngĩ ĩraitĩkire kuma mũtwe hĩndĩ ĩrĩa arekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua. Bwana Yesu asifiwe. Ekĩrwo thũmbĩ ya mĩigua-rĩ, thakame ya Jesu ĩraitĩka. Na nĩ tondũ wa ũguo-rĩ, thakame ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire kuma mũtwe ĩtũmaga tũgĩe na maciaro. Koguo nĩ ngwenda wĩrage Ngai, nĩ ndetia thakame ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire kuma mũtwe nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũgĩe na maciaro. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na thakame ĩyo ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire kuma mũtwe, na wona wamĩtĩkia nĩ kũruta wĩra mwega. Kwĩna thakame ĩngĩ ĩraumire kuma moko-inĩ. Mwathani witũ agocwo. Thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraitĩkire kuma moko-inĩ ĩtũmaga ithuĩ twamũkĩre maũndũ mega kuma kwĩ Ngai. Koguo nĩ ngwenda wone rita rĩngĩ rĩa gatandatũ kũrĩa thakame ya Jesu ĩraumire moko-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa wahikithanio na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire kuma moko-inĩ, indo nĩ gũgwĩtĩkĩra igwĩtĩkĩraga. Haleluya! We ũgũraga mĩgũnda ũkĩendagia, we ũgũraga nyũmba ũkĩendagia, we ũgũraga indo igĩthiraga. Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe tu, atĩ kwĩna thakame ya Jesu ĩrĩa ũngĩhikithanio nayo ĩrute wĩra igũrũ rĩaku, ĩrĩa ĩraitĩkire kuma moko-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩraitĩkire kuma magũrũ. Nĩ kũrĩ thakame ya Jesu hĩndĩ ĩrĩa aranyitithanirio ũguo, arathecwo itimũ, arathecwo magũrũ, arathecererwo mũcumarĩ magũrũ. Thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraitĩkire kuma magũrũ ĩtũmaga twĩtĩkĩrĩke. Unapata kibali. We ũkoretwo wĩna roho wa rejection, nĩ ngwenda gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka, na ngwĩra gũkũ nĩ gwa kwenjera kiugo. Haleluya! Ũhoro ũyũ ndũngĩwĩigua kũndũ kũngĩ oro ũguo. Na ndĩrakwĩra ũhoro wĩna wĩigĩrĩrĩki na ũhoro ũrĩa wĩ wama, ũgeretio nginya nĩ roho ũkoneka nĩ wama. Bwana asifiwe. Thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire kuma magũrũ ĩtũmaga twĩgwatĩre maũndũ mega. Tunapata kibali, ũgetĩkĩrĩkaga, ũgetĩkĩrĩka kũrĩ athamaki, ũgetĩkĩrĩka kũrĩ andũ a kanitha, ũgetĩkĩrĩka kũrĩ ũciarĩtwo, tondũ nĩ kũrĩ thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩrutaga wĩra. Mwathani witũ agocwo. Rĩu nĩ kũrĩ thakame ĩngĩ ya mũico ĩrĩa ĩraitĩkire kuma mbaru-inĩ. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa arathecirwo arauma maĩ na thakame ĩyo, nĩ thakame ĩngĩ ya gũtũtheragia na ya gũtũmaga tuoherwo mehia. Arathecirwo itimũ, arathecirwo mbaru, arauma maĩ na thakame. Maĩ nĩ magũtũtheragia hĩndĩ ciothe. Koguo-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrenda gũtherio mehia, ĩtagie thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraumire mbaru-inĩ. Haleluya! Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkũrana atĩrĩrĩ, the differences of this blood of Jesus. Haleluya! Tũkũhoya kiundo atĩ thakame ya Jesu, thakame. Hoyaga tu na wĩigĩrĩrĩki. Ũkera Ngai thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraitĩkire kuma mũtwe. Ngai ũreke tĩri ũhe maciaro. Bwana Yesu asifiwe. Ndetie thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraitĩkire kuma moko-inĩ ũhikithanie nayo nĩgetha indo cinjĩtĩkĩre. Bwana Yesu asifiwe. Ndetie thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraitĩkire magũrũ-inĩ nĩgetha ndathi kũndũ ũngetĩkĩrĩka. Ndetie thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire kuma mbaru-inĩ
utherie mehia na undekere. Mwathani witũ agocwo. Rĩu topic ĩno na nĩguo ĩnene rĩ, ndiĩ kana no ĩthire ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, o kaũndũ kanini getagwo atĩrĩrĩ, benefits of the blood of Jesus, kana bata wa thakame ya Jesu rĩrĩa wamĩtia. Wa mbere nĩtũmaga mũndũ arekerwo mehia. Koguo nĩ wega kũrekerwo mehia. Nĩ wega gwĩtia thakame ya Jesu ĩtũme ũrekerwo mehia. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũtheragia. We believer, na tondũ twĩhagia hĩndĩ ciothe na kuona, kũigua, kwaria, gũthugunda, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda Ngai agũtherie, ĩtia thakame ya Jesu Kristo ĩgũtherie. Wĩtĩkĩrĩke harĩ ĩheanaga protection. Hallelujah. Arĩa matwaraga ngari na magĩa mĩtino nginya ya bara, ngari nĩ yumire na kũrĩa yumire yoka ya kũringa, kana ngari yaku nĩ gũthanire nengĩ, ũtanaumagara ĩraga Ngai, I pray for the blood of Jesus as my protection. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ũguo, ngoma iria irũgamaga bara na iria ciĩkĩraga black spot bara, atĩ nĩgetha wathiĩ ũkacemania na mĩtino itigakũhutie, tondũ ciona thakame ikaruta wĩra. Ĩheaga mũndũ victory. Thakame ya Jesu ĩheaga mũndũ ushindi. Koguo nĩ wega kũmenya ũhoro wa thakame ya Jesu. Ĩheaga mũndũ eternal life. Ĩtũmaga you be close to God. Mwathani witũ agocwo. Na nĩ yeheragia irumi. Mwathani agocwo. Wanakorwo rumĩtwo nĩ mũndũ akwĩra ndũkaneteithia, wĩona wĩ wa tũhũ, ũhana mami wanyu, kana gakũrumithania na baba wanyu, mbarĩ ya ng'ania ndĩgeteithia, ndũkamakio nĩ macio mothe. Nyita ithara itarĩtagwo blood of Jesus, it removes curses. Mwathani witũ agocwo. Na rĩu kwoguo ĩkũrehagĩra ũhonio, ĩgakũrĩhĩra mathirĩ. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ithuothe hamwe nani, tondũ ngũrehagĩra kiugo gĩkũrathime na niĩ kĩndathime ngwĩre ũũ atĩ kĩrĩa Ngai arenda nĩ ithuĩ enyewe twĩtĩkie thakame ya Jesu na nĩ gũtũhotanĩra. Ũngĩkathi handũ ũrenda ũhotani, kana hena cira, kana andũ makũgĩtĩire hinya, na nĩgetha ũmahote, ĩtia thakame ya Jesu Kristo ĩkwarĩrĩrie. Hallelujah. Ũngĩgathi kũndũ wĩigĩrĩirwo igenyo, ndũkanamake, ũgetie thakame ya Jesu ĩrĩa gũgũtetera igenyo icio wĩigĩrĩirwo ciage handũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri wa Pacific Waves, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na hinya wa thakame ya Jesu Kristo na rĩu ona ĩrĩa twamũkagĩra kanitha. Hĩndĩ ĩrĩa wanyua thakame ĩyo ya Jesu ũgĩaga ngwatanĩro nake, na thakame ya Jesu Kristo ĩrehaga ngwatanĩro yaku na Ngai na ngwatanĩro yaku na andũ. Ũgĩkorwo ũkĩhĩtania na andũ, hoya kũgĩe na Holy Communion kanitha, nĩgetha ũnyue thakame ya Jesu ĩkũrehaga gũkũiguithania na andũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ngai witũ akũrathime, akwende na agũtũrie ũgĩtĩkia thakame ya Jesu, na nĩ ngũkũhoera nĩgetha harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ũrona nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga kũnina Misiri, araiga atĩ mũraika aratũmwo athiĩ ahake rangi mĩrango ya andũ arĩa Ngai atarenda kũnina, nĩgetha atonya kũu mũraika wa kũnina noka akora arama ya damu agatiga kũmanina. Nĩ kũrĩ hinya thakame-inĩ ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu waamini damu ya Yesu. Watu waamini damu ya Yesu. Watu waamini damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu na ina uwezo, ina mamlaka, inafanya mambo makubwa. Tunapoiamini inatutetea. Na Mungu akubariki. Reke ngũhoere. Ngai nĩ ndahoera mũthikĩrĩria witũ etĩkie thakame ya Jesu nĩgetha ahotanĩrwo kwĩ ngoma ciothe, kwĩ mĩrimũ yothe, kwĩ rumi ciothe iria rumĩtwo. Ĩtĩkĩra wothe ũranjigua nĩ tondũ wa kwenda gwaku, kĩrĩa gĩothe kĩmũbuatĩte, thakame ya Jesu ĩmwarĩrĩrie na ĩmũtetere, na makĩria mothe thakame ya Jesu ĩmũhe protection. Nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ nĩ wanjigua. Thank you Ngai. Ndathima mũtambo ũyũ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire, na ithuĩ tũhetwo platform gũkũ. Ngai ũtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo. Ngai akwende na agũtũrie. O toguo ngũkwĩrĩte njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga, na Kahiga nĩ mwendwa wakwa. Hunjagia Nairobi, headquarters citũ nĩkuo ikoragwo, na nĩ njũkaga mũtambo-inĩ wa Pacific Waves every Thursday and Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya kwenjera kĩroho, na nĩ njũĩ nginya hau tũtwaranĩte nĩ ũrathimĩtwo. Ngai akwende mũno na agũtũrie. We wĩna kĩũria kana ũndũ ũngĩenda twaranĩrie, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723
176 376 0723 176 376. Shalom. To mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mitambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of acknowledgement. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukũrana mugambo wa Ngai riria ũraria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific